kia umundu agikigwa gikonde gukihana ngai ureka maundu maya githe wega tingire no ni atiri umanake oto tukinyia rugano riu ngai ni arakarire muno tondu wa mbere kiria giothe mahetwo ni ngai kiorire ihinda riu gutwikaga andu acio na matiekagira nguo mehumbite kindu gitagwo uthingu ngai no kuhumbe uthingu ona utari mungu wonekage wina cio ukoneka wi sawa ukoneka wi sawa riu makigwa mechaga na makihitha na rugano no athire uru muno tondu ngai ni arakarire muno wa mbere gutiri no mwetekirie mehia mundu gwetwa Adamu orio niki gitumire aria muti uria itunda riria oigire ni mundu mukoe waheire gwetagwo kuhura mehia transfer haya nake mutumia akiurio niki gitumire muri muti ndamukandirie ni nyoka ehenirie no no kumutumite kwi nyoka no gwetwarite kuri nyoka iria ngai akirakara ni tondu akwa gwitikira mehia ri akimaruma na akimaingata na akimera maundu manene muno moru inyu atumia ri kumari mutumia uri ciaraga naruo muthuri uri onaga irio ciaku na thithino maundu magiuka kuma hau ne otwaingereire marakara-ini ma ngai hau ne otwaingereire gikuo-ini na ngai akiraka akiona ni muri kuaga ngai akiagira mehia maica ma mundu kiene muno kaini matohete ni tucoka andu haria muno murigo ria twakuithirio na nikio ndina andu mambire kuona bata wa kindu witagwo Christmas na nikio mundu wothe ni agiro ni gu celebrate Christmas ena gikeno kingi muno marikia kuingatwo na mambiriria gukua tondu na ciana ciao nicio ciahingura murango wa gikuo ciamba cioragana tondu ri mundu ni ingira kirumi-ini ri mandiko moiga ni twaturire miaka mingi muno turi kirumi na marakara-ini ma ngai na mundu witagwo mankind okorwo ni mundu gucio gwetwo Habili ucio ni akua okorwo ni mundu gwetwo Kaini erwa tore oruraga ona turi nini kwindi tutangimira njo tuko ithu twetwo muthece itu twetwo gucemania muthece itu koguo tuonagio uria mundu aturite marakara-ini ma ngai marakara macio matwarana na ithue muno nginya hakinya handu ngai aringo ni tha ngai aringo ni tha akiuria gutura ndakarire mundu nginyari gutura mundu ni ndombire ndomba ngiuga ni ndakena ni wira uria ndaruta tondu mundu mwega ngimera turai muciaraga ni ageragia muno turai muciaraga nginya muyurie thi mumitorie ungero mothe andu nginya maigua hinya wa guciara tondu maguciara marorie ku tondu kirumi ni kiingirire uhoro wa guciara na gutherema ni gwakuranirio na gikuo kiria giokire ni undu wa mehia then from there ngai agikara akiuga asa no nginya jokie mundu kuria ndamurutire no nginya jokerie mundu muoyo uria ndamutunyire ngai akiuga asa ni kiria gweka ni nguruta igongona ngai eciragia maundu macio wika o mundu kirumi-ini Simon Kibe kirumi-ini Hosea wa Hato kirumi-ini muthikiriria wa Inoro kirumi-ini ngai agikira akiuga no kirumi gitigutura githamakaga andu aya ni akwa hindi yo niguo akirire akiuga ni gutuma murio wakwa uria nyendete muno athi nigetha atwike igongona tondu tutingiacokire kwi ngai hatari igongona macio riu ndaria oro wa Christmas in the mind of God kirethimathi meciria-ini ma ngai koguo kihumo gia Christmas kana kihumo gia guciarwo ni Jesu ni ngai we mwene mwathani arogocwo ndio ni asa ndio kiria gwika ni gutumana na ndienda kuga Christmas ni urathi he mundu werigite kuina aina ni na rwimbo rwega muno ndio kana etagwo Chege wa Bili aina akauga urathi ne warathirwo ina Isaya akiuga tene gugaciarwo mwana onana wothe akorwo ciande-ini ciake umenyo ruthiaga uguo urathi uguo ukauga ugakoragwo nginya kanua-ini gake koguo ngai atumire murio na maundu macio manene turathi rukoro Christmas-ini hau niho ngai atumanire miaka 900 mbere uhoro ucio hingite na haha ni ngwenda kwenjeria uhoro wa kindu gitagwo power of prophecy hinya wa urathi hinya reke ngwire Simon Kibe kwari kurathe ati ni ugaikarira giti
mitambo-ini ya Inoro FM na ni ugatuika mundu munene muno bururi na mabururi undu ucio ti coincidence ana tiguthoma muno ni urathi urahi mana ti mugambo ucio waku ni urathi wari murathe Ngai ni agagutua kiria agutuite umuthi riu Ngai akiona ni wega ndathire andu ndimere marakara makwa ni manyihite na riu ni ndaigua ni ngumwenda ringi ndi Ngai na ni ngumutumira uhonokanio ni ngumucokeria muoyo uria ndamutunyire ni ngumucokeria kirathimo kiria ndeheririe ona gikuo kiria ndarehire ri ni ndirenda guka gukigira na niho urathi wokire wa guciarwo kwa Mwathani Jesu akihuthira mundu ahuthira mundu wa natanie no ndetho Bishop Hosea wa hatano akihuthira mundu wetagwo Isaia tondu kiria Ngai ekite ni athuraga mundu wa kuhuthira thina uria twinaguo umuthi thiini wa urathi na nikio urona andu aingi muno ni mararwa na unabii na ngetekania muno nao tondu mundu wothe wa kuhuthirwo ni Ngai amuthuraga for a season Ngai amuthuraga ni tondu wa kimera kina na nikio raigua andu aingi ni maroka makarehe ndumiriri ya bururi gukarehe thina muno tondu ti guthurwo mathuritwo ni kwirathira ni ona riri ona gucaria kanyamu ga kuria aingi muno ni macaria kanyamu ga kuria no mundu wothe wa guthurwo ni Ngai ri ona he rwimbo tumuinagira ucio mutherie na mwamuria ni Ngai nia rugamirio mbere andu mamenye ni murathimire utongoria ni kuri andu Ngai ethuragira nigetha mahene uhoro kana urathi wa mahinda ni kuri andu taru Ngai athurite nigetha mahene urathi wa bururi witu wa Kenya uria gugaikara no uria gugathie na tungiremera Ngai kiria tukaheo na tungiremera Ngai kiria tugatunyo maundu macio mothe mari urathi no ukaga na mundu uria muthure hindi yo Ngai akirora thi ngima akiona mundu uria athurite ni mundu gwetwo Isaia na niwe ukwambiriria kuratha uhoro wa kindu gitagwo Christmas murathi wa mbere kuratha Christmas ari munabii Isaia miaka 900 mbere ya uhoro ucio tondu Ngai ni aragia uhoro waku miaka 1000 ona utari waciarwo taru muthi kwi mundu ragerea maruo maingi muno kwi mundu ragerea rejection he mundu ragerea kunyaririka kunena muno no Ngai ni aritie ati muthenya umwe ni agoka amwambararie aracemania ona mundu ucio nigetha oke amwaririe kiugo gia kirathimo ni ndambie kuona muthikiriria wa Inoro akigia na mwihoko mweru oh yes akigia na kwitikia na kuga ati maundu mekwagirira ona ni maritu ona korwo ni maritu hena mundu studio mothi no kire nigetha nake arathe tondu already ni muthure na ni mwamure ni Ngai arathire generation ino twina no ni atiriri tareke tuigue uyu wi mandiko-ini ugwitwo Isaia tuthomere Isaia 9 na muhari wa 6 Isaia 9 yes muhari wa 6 Christmas ya mbere yarathirwo ni Isaia ajiro no kiigaga Isaia nikuonaga Biblia ni huthagirwo wega Isaia 9 na muhari wa 6 na yake ndiho thome ni gukorwo ni tuciarirwo kana imagine nyabe njuge haha riria griothe Ngai atua kwaria uhoro utari mwekeku awaragia tondu mwekeku kwa Ngai gutire past ona nikio ratumanire kwa muthuri ugwetwo Jesse arena Samueli tonake Samueli niwe munabii uria urathuritwo wa ihinda riu no muthinjiri uria Ngai araitiririe maguta wa ihinda riu na nikio ndakwa ti uthira marathiururuka ti uthira mari Facebook ona ti uthira mari TikTok ona ti uthira mari YouTube asa no ni kuri uria mutherie na mwamure no hore uria aragia ni ukinyanagira Isaia hahari ambiriria kwaria uhoro ugoka hakuhi miaka 1000 ambiriria kwaria uhoro wa Christmas ona andu matoi Christmas niki tawekekete taru ya maundu makwa ngugia na mwaka uyu uroka manene muno na Ngai arauga ndina mo amen Ngai arauga ndina mo ni kuri muthikirio atuigwo muthi na mwaka uyu uroka nigwa kuhika na ndirakwira na ciana ithatu na gutire mundu ungimuthengera to gutire mundu ungitikira gukwa murigo ucio no muthi ndiramurathira arahika mwaka uyu uroka
tondu ni kuri hinya thiine wa ũrathi umanite na mundu muitĩrĩria maguta. Riu Isaia arakiuga atiriri ni gukorwo ni tuciarĩirwo kana tukaheo kahi ona nginya ni arakora ri very specific gender. Oh yes, arauga kamundu ti kairitu kamundu karaciarwo ge kahi ona no murigwo ni ati arakona. Oh yes, haya ati ni gukorwo ni tuciarĩirwo kana tukaheo kahi naguo wathani ukagĩa ciande-inĩ ciako. Oh my goodness. No ndikambiria kuhumbo indo ciako ciothe. Uguo ndenda kuga ati Sami Kibe wena indo ciaku ciothe. Sami Kibe wena irathimo ciaku ciothe. Sami Kibe wena migunda yaku yothe. Haha tuikarite gita-ini. Ona ungikorwo ni gukombora ukomboraga migunda yaku winayo, nyumba ciaku winacio, ngari ciaku tukiaria ndagika ino winacio, na muthenya umwe wa mithenya no nginya ciigwatire. Isaia arauga atiriri ati kamwana gaka ni kahi agacoka akoiga ati wathani ukagia ciande-inĩ ciako nako gagetagwo muheani kirira wa kugegania. Gagetagwo, that is what we call the power of prophecy. Gagetagwo muheani kirira mawa kugegania. Na rikoro ndatuika kindu kiu Ngai egwete ngatuika he maundu Ngai ari iguru riakwa ona itari ndaciarwo omothe yo no marathi makihingaga. Na nikio njiraga andu a Ngai, as long as there is a prophet in the house, angikorwo hena munabii thiine wa nyumba thiine wa inoro omothe itikia maundu macio wona atamatakagia mano magakinyanira. Aha, ati Murungu mwene hinya. Oh yes, ithe wa andu wa tene na tene munene wa thayo ni arikia kuratha na ona andu ni matukanirwo tondu mambiria kurania atiri tondu mundu eciragio ta mundu mambiria ona tariu thaa ici ri kuri andu mareciria maundu maingi muno. Kuri andu mareciria riu ni yakinya ni rero ni yakinya tukuri aki kuri andu maragianira mithenya thaa ici riu ni muthenya uyu wa 25 niguo kana tiguo no manake oto ni atiriri tareke tu concentrate na kiria kimite ari Ngai we mwene mwathani arogocwo akiona ni matukanirwo muno ni mambiria ni mukawa Isaya uragia mwana uyu tondu mundu akimenya to ungiona uguo ri akimakenye ungiona uguo mutumia Isaya na ibu nario na no nginya thikurire thie no gusararangio uguo uguo aragia to tutimenyerete asa kurigana na he muthenya turaiguite akihera muthuri uyu thiine wa Isaia 6 akera Ngai ndi mundu wa mambira mo mithuku to gukorwo ni mero mweri ya mithuku yambiriria kwaria na tondu bishop ne ndamenya kwina andu aingi muno ona maratuthikiriria ni wega muno makiria mathini na mbere gutwariria kwetukira 22989 ona thiini wa online shito ciothe Facebook Inoro FM, Twitter @InoroKE, kuguothe TikTok twikuo maundu mothe site ciothe ona wa search Inoro FM watuona kunigetha uthi na mbere kurumanirira hamwe na ithu tondu maundu maya no mekuoneka ona twarikia broadcasting. Exactly. Yes. Riu ri ngwendaga kuga atia ni moranagia ciuria nyingi muno. Yes. Kai muka mundu uyu enari ugigwa kiari uguo ugigwa kwa sababu kiuga ni kahihi ona maundu maya araria manene uguo ni tondu ni murio ndakira tuwekira ici ciaro no undu ngimenya kana muketa gususana niguo ngimenya kana mutumia wake ringi etagwo Cheri ugigwa uguo ri na njiru toyo kana njiru ya mbere itu oyo no njiru wa Ithaya tondu na gaciarwo bado no maraugire uyu githe ti murio wa Jusu uria muceremara niguo koguo andu ni magwa maundu maingi no nigetha riro ni matukanirwo ri akimatuma thiine wa Isaia oroyo 7 mugwanja muhari wa 14 Isaia tuthomeitwo Isaia Isaia mugwanja muhari wa 14 uhoro wothe wambagiria na urathi muhari wa 14 yes mwathani we mwene ni akamuhe kimenyithia. Oh my God, atiriri tathikiririai matukanirwo muno ri riu akimaikia thiine wa future Ngai nio herwe borinago ni akorino ruga atiriri Ngai nio mathina maito ne are tutongoragia gotire na morata Jesu gotire ona omwe Ngai nioi mathina maito Ngai nioi mwiciriria wito Ngai nioi uhotho wito. Riu Isaia gicundia kiona atiriri undu uyu ndaria wa Christmas ni munene muno wago andu ayo mangimenya niki maraciarirwo no tondu ndimerire mambiria gwiciria mambiria kurora na atumia aria mena aritu mambiria gwiciria kana kana mutumia wa
wa Ndirangu nyina wa Githiri ri ni akoro hi na no eno itura ria Isaya tondu mundu eciragia uguo akiaria riu ciugo akimera ati ni mukona kimenyithia ki uhoro ria ndiramwira atiriri muiritu ni akagia ihu aciare kahi muiritu wa mbere ni amberia guthathaura wega muiritu mutumia na ngino marori atiriri ahikithio nu muiritu rero no wao makambia kora Isaia kani ari muiritu mageciria ni gwari ati muiritu ni akagia ihu niguo aciare kahi. Oh my goodness, agatwe Emmanuel mwathani arogoco nginya rito ni riacomoka muiritu gathirange muiritu toy mundu murume ni akagia ihu riu ni ambiria gutariria wega nigetha kuri mwakwa ni hithari muonaga ri mumenye ti gwakwa undu uyu umanite na kuri Ngai na nikiunaga munabii wothe wama uhoro ria wothe aragia roho wa Ngai ni ateithagia uhoro ucio gakinya ngoro-ini cia andu no uhoro ucio ni ukinyanagira na munabii wa madaragia uhoro riria wikikire asa ati no ndironetio ni mekumutwo no rari thiini wakwa no ndironete no gukorwo kuo ni ndamenya ari kiundu kirangora tiga kuga riria njukire uga itanoka tiga kuga itanaguta uga mbere nigetha ndifange ona ndiharirie kimeciria menya atiriri hena ugwati uroka ndiharirie wega ni undu ucio exactly nikio Isaia radio horo wa Christmas ino mbere muno na kamera muiritu gathirange muiritu utari worio nigetha mone maundu maya ni makingai na ningwenda guteithia andu itu ndimere Christmas ikoragwo ya Ngai we mwene tukoragwo tugi celebrate the cia Ngai ambiriria gutariria maundu maya na heana nginya ritwa ria mwana na to uguo wiki ritwa riri ria heo nginya meaning yari tondu Ngai ni aturite atwehereire ihinda iraya ri taru ndirario uguo kwi family Ngai ehereire tene muno ni tondu ringi nginya maguka mao ni manamirie Ngai cia mihianano andu ao ringi kuri andu mathire kwaganga Ngai ona Ngai witu ona Ngai eno kuo akimarakarira muno no ihinda ni ikinyu ni tondu waruo na mathaithana maria mathaithanite ri Ngai akamaririkana no muthi ndahoya Isaia akirathora thi uyu na ni ndarathora thi wakwa ku ati mundu wothe uranjigwa muthenya wa umuthi na ni kuri marakara kana ruo wanagerera ni kuri thina mugereire kana mucayo kana ukageragira uhoro wa guhikaga o ugitegwo ndugutura utegwo Isaia atwira Ngai ndegutura aturakarire ni hinda ni riakinya atuigwira tha ona ni ndahoya umuthi ni kuri mundu uranjigwa na gwigikwekire ari rutire rio secondary akaga ni getha ndikira ndi form 2 na ni riagia mwiri na ndare kwina ihinda rikinyaga ria ati maundu macio makahituka riu ni getha ukambiriria a new beginning exactly na no Christmas na nikio andu matenda gumaikare makinjanjagi ndirenda kuga kugerera Christmas ino ni kuri miturire mingi muno icenjagia tondu Christmas erurumukagia urathi uria Ngai arathi ni turacokereria thaa 8 andu guikara no horo uyu kana tawariganira ri riria wambiririe gukinya ri Ngai agitumana ringi riu na ndegutuma mundu egutuma muraika uhoro wa Christmas wi goro muno waririo nginya ni muraika wa Ngai we mwene ndina tutengere na ihenya thini wa twaje na maandiko Luka 1 Luke chapter 1 and verse 26 nigetha tuigwa atiriri Isaia ni waria undu uyu waria ni ukahinga na nikio ndo tuikare tukiaragia tumenye Christmas ino itukenagio uri ni kuyoimire nikio kiheo kinene muno kiria kiri thini wa John 3:16 ati oturia Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe tamaka igai riu nirio turakenerera umuthi igai riu nirio rikugarura miturire ya andu thutha wa ihinda Ngai riu ni acokire agituma muraika we mwene ni tondu uria wagwetirwo ni Isaia ni arikia kuonekana na na ni Ngai tukiaga muno by the way Israeli muthenya ungi na ndirari nginya gwako mucii ndari kwa Mariamu mucii gwake na Maria ndonia ni kundi ndaririre muno tondu turatuthomaga uhoro uyu tari ngano but God help me ni ndona gariri video ciaku ugikira ucerete mabururi macio na by the way ngiciromerera that was back last year thiguku teno ni wekagira maundu macio muno ugicera Bethlehem na ngithi nginya Nazareth ngithi Nazareth nginya kwa Mariamu mucii gukorwo kuhana ta buru ni ta Kenya ka gukona maundu unique maku gutiru ndu ikorwo unique by the way kanyumba gake to ni gaturaga ari ni mahiga hindi yo mwako ria wigwa Jesu arathaga akauga ati gutire mwako ugatigwo wikarire uri ungi hindi yo matihuthagira thimiti
kiria meka ni mahiga makoragwo me manene makaiganĩrĩrwo riu kwa Mariamu kanyumba kau ni gatũraga kiria gekite ni gakirirwo riu gikanitha iguru riako na ni ndathire gikinya kanyumba kau ngira Ngai ni wega tondu nagathomaga uhoro uyu kuma Sundays mwathani ni wete no ndu ria wangenirie muno nginya haria akorirwo ni muraika ni ndarugamire ho kiumia giki ri ndirenda kiumia giki giothe ukerigo tuhete uhoro ucio wega tuone because we uratuthomithia uhoro wa kirikaniro na ugakorwo na experience ya gukorwo wana kinya nginya magoro maku ni ndathire nginya kuo na ngikinya ha Mariamu na ngikomera ihiga riu na ngihoya muno na ndihoya ndahoire no muthi ni nguhoera ihoya riu muthikiria wothe uratuigwa ndirire Ngai atiriri ndiruthingo-ini rwakwa Mariamu mucii mwathani ndahoya o toria wagire na favor ya muiritu uyu Ngai ni ndahoya favor yaku riu ria ihoya ria mbere ria kiringira Ngai o toria woni ni kwina kihoto muiritu uyu oimirirwo ni muraika waku na reherwo good news mwathani ndahoya good news and let me tell you kuma hindi yo ni receivete good news ni receivete maundu mega riu tukwenda kuigua kimandiko na njoke njire andu hau muraika aragiria ri Bishop Hosea wa Hato hau niho arugamite anathie hau riu ni gukorwo tuhete uhoro ucio wothe kiumia giki ri gutire naguo mweri wake wa 6 wa kinyari muraika ucio Jibiraeli agitumwo oimite kuri Ngai athie itura ria Galili ritagwo Nazarethi kwi muiritu woritio ni mundu wetagwo Jusufu na jambe gwiri atiriri tuthomaga hau Jusufu ri kairitu gaka ni akonaga kihiuka we kwa Mariamu ri ha Jusufu ni hau rugongo ndathire nginya kwa Jusufu muci aya kwi muiritu woretio ni mundu wetagwo Jusufu uria wari wa nyumba ya Daudi nake muiritu ucio etagwo Mariamu nake muraika agitonya haria ari akimuria atiri kugo rathi no ahinga ona ni etikio rathi wakwa othe ni urahinga amen we muhoro oh my goodness we murathime muno we murathime muno niguo na njire muthikiriria no muthi ndakita munabii uria Ngai arahuthira umuthi ngwire onawe we murathime muno we murathime muno mwathani ari hamwe nawe amen iki gituma tuna Ngai tatutiganagiria mwathani ari hamwe nawe amen nake agitangika muno ni undu wa uhoro ucio agiciria uria ngeithi icio itarie nake muraika akimwira atiri Mariamu tiga gwitigira my goodness ni gukorwo ni ukinyeirwo ni wega wa Ngai na atiriri ni ukagia ihu mundu utari muhiku arerirwo ihu uciare kahi nako ni ugagatua Jesu ohoro ria baritio ni Isaia miaka 900 muiritu ria werirwo gathira ngere yoyo no uraririo mwathani arogocwo nake ni agatuika munene ninge ni agetagwo muru wa uria wi iguru muno nake mwathani Ngai ni akamuhe giti iguru giti gia uthamaki kiria gia ithe Daudi nake ni agathamakagira nyumba ya Jakubu mende na mende naguo uthamaki wake ndugathira onari nake Mariamu akiuria muraika atiriri tondu uhoro ucio ni ukumutukanio nake kai uhoro ucio ugatuika atia ni undu ndiwe mundu murume tiri mundu ona njiro uyu ri rori uguo rori tondu riri gamuruga riro kwa muzi tiri mundu yerega kugaitha geithio guku na gukura njirira ihu ni atia how ati ni undu ndiwe mundu murume kosareru ni wagihuria kahi nake muraika akimucokeria akimwira atiriri roho mutheru ni agoka kuri we naguo hinya wa uria wi iguru muno ni agakurigithia kigunye exactly kugu Ngai no eke maundu matari ma kawaida na njuge Christmas ino maundu maria murona magikika na maundu maria megwikika muturire-ini witu tondu ni ndirenda andu menyitithanie na Christmas ino wega Mariamu akioya thi wa muraika na ni riu ni ndiroya thi wakwa ni ndiroya thi wa ngari yakwa ri ni ndiraya urathi wa ciana ciakwa ona kana no kururu kuoneketa gutangihotekeka ni ndirenda umuthi turathire nginya ciana citu Mariamu arathiro maundu ataramenya na kauga we ndoe mundu murume akero hinya wa Ngai uria uturaga iguru muno that is the great
just prophecy from God. Niguo. Hinya wa Ngai ni ugakuringithia kigunye tondu nigetha mutumia agie mwana ni chemistry kana biology au no anjiro ngitwira no nginya hariya kigunye handu kigunye ne woigo no nginya hariya handu he kuihuga koguo no ne Ngai ukuihugia ti mundu umuthi kiria utangiheo ni mundu Ngai arenda gukuria kugera Christmas ino Ngai no akuhe mwathani arogoco na ni ndu wa uhoro ucio karia gagaciarwo ni gagatuo gatheru. Praise God. O muru wa Ngai karia gagaciarwo karia giguciarwo Christmas ino karia tugu celebrate ni gakietagwo gatheru na gatuike muru wa Ngai mwathani arogoco. Amen. Ona tukorwo twakinya au orocio ni muthaka muno karia giguciarwo na ni kwenda ndu mambire riu